Thogora wa maĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwambatĩra kumana na thogora ũrĩa arũgamĩrĩri a project ici mararĩha wa thitima na faini iria mararĩhio nĩ rũhonge rwa ũramati wa maĩ na ihumo ciamo Warma. Na rĩu tũkabocwo kũhũra maĩ mathaa 24 no Warma makorwo metĩkĩrĩtie tũhũre mathaa 10 na rĩu mau mothe tũkũhũra igũrũ wa mathaa 10 magatũrĩhia penalty ya ciringi 10 o he cubic meter. Rĩu koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ thitima. Thitima ĩna goro mũno. Kenya Power maratũhe thitima nene mũno, bill nene mũno. Na tukona rĩu wĩra ũcio nĩ ũraritũha makĩria. Kũringana na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia maĩ matũra-inĩ, marauga gũkinyanĩrio kwa mawatho marĩa merĩgĩte kũhĩtũkio nĩkuo gũtũmĩte makorwo makĩrĩha ndoco cia igũrũ, rĩu magĩetha njĩra ingĩ cia kũgeria gũkinyĩria mũingĩ maĩ matũra-inĩ. Ko nĩ moke tuikare thĩ na still ona thirikari ona thaa ici maticereirwo. No cira ũcio wĩho no wehere na twĩtwo na twaranĩrie na tuge atĩrĩrĩ gũtingĩhoteka. Ndũngĩhota kuongerera atĩ mũndũ maĩ maita 10 ona ithuĩ rĩu tũtingĩhota kuongerera andũ aitũ maĩ na mũtugo ũcio atĩ ta maita 10 tondũ hatirĩ na kĩhoto. Thirikari ĩrarehire mawatho na ndĩgũka gũtwĩra nĩgetha tũkĩmera ta ithuĩ tondũ no makorwo matakũmenya ũrĩa tarĩu andũ akũrũ ta ithuĩ na ciana twĩna thĩna na ng'aragu ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Ahũthĩri a maĩ mĩciĩ mongereirwo ciringi 20 igũrũ rĩa ũrĩa mararĩhaga, rĩu makĩenda thirikari cia kaunti kũingĩrĩra nĩguo kwaria na ministry ya maĩ nĩguo mawatho maya marorwo kerĩ. Tũretigĩra mũno watho ũyũ wathiĩ na mbere waga gũcenjio, maĩ ona mongererwo na tarĩu no marongererwo nĩ ũndũ wa thitima kũgĩa goro nĩ mongerere, rĩu ningĩ nao maĩ moke mongererwo na Kiambu nĩ mũĩ gũtikĩrĩ njũĩ nyingĩ cia na gũkũ kũmwe gũtirĩ ona kĩ. Tũtirĩ tuona ona mokĩte gũtũria kĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũhotaga kũheana atĩa maĩ na ithuĩ tũkaremwo. Ko no moke matwĩre ũguo na mathomeri. Ithuĩ tũngĩthiĩ ũguo thirikari hate kũheana maĩ na heane maĩ maiganu na heane maĩ mena thogora mwega, ithuĩ na tũkorwo ithuĩ tũtirĩ na bata wa gũkorwo kuo. Arũgamĩrĩri aya a ũtambia wa maĩ matũra-inĩ marauga megũtĩmĩra igoti-inĩ kuona matahotithio gwĩkĩra mĩtambo ya kũhũthĩra riũa nĩguo ĩgateithia kũhũra maĩ mũthenya. Thogora wa marĩhi ma thitima nĩ ũtanyĩte kwambatĩrio rĩngĩ, ũguo magũcũngĩrĩra kwambatĩria thogora wa maĩ mĩberethi-inĩ. Mawatho ma Warma marutwo matiarutirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuonire nĩ wega tũthiĩ igoti-inĩ nĩguo tũkamatetie igoti-inĩ. Mathĩna maya no maninwo thirikari ĩngĩtĩkĩra twaranĩrie, tũikare thĩ twaranĩrie nĩguo matũteithie na indo ta solar. Thirikari ĩkũhota ona kũnyihia magoti ma solar, nĩ ĩkũhota gũtũhe mbeca icio tondũ thirikari ona cia kaunti cikĩrĩ na mbeca icio, no thirikari cia kaunti unfortunately cituaga tarĩ competitor, ikahana tarĩ gũtũhũra iratũhũra andũ aitũteithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kamukim.